Hihi kĩũria kĩa mbere ũrĩa ũkĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi? Niĩ reke ngwĩre niĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩrauga atĩ ndirarũĩrĩra gĩtĩ kĩu kĩa ũgavana, koguo nĩ ngũkwĩra nĩ ndirarũĩrĩra gĩtĩ kĩa gavana, no ũkĩmenya atĩ kũrĩ ona mĩhuhu mĩingĩ na andũ mĩario mĩingĩ ya andũ ũrĩa marakĩaria, koguo niĩ no njuge ndĩrĩ competition-inĩ ĩyo ya ũgavana. Kũrerĩkana nĩ kũrarĩ mũcemanio thingira-inĩ wa Iregi mũthenya wa ira, na mamwe ma marĩa maragĩkĩarĩrĩirio nĩ ũrĩa mekũcagũra ũrĩa ũkũrirũkia bendera ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nairobi. Hihi riboti ĩno nĩ gũkinyĩire, nĩ ũrakĩrĩ ũmwe wa arĩa marakĩrĩ mũcemanio-inĩ ũcio kana haikarĩte atĩa? Twĩta Jubilee Party kwĩna mĩcemanio ĩrathiio kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Windsor, na kwĩna na nominations leto consensus andũ nĩ maretwo nigetha maiguane, na maiguana gũgaithurwo ũrĩa hihi ũroneka wĩ mbere na ũrĩa hihi kũroneka niwe ura lead na polls yake, koguo ũguo nĩ ũrathiĩ na mbere. Ira nĩ kũrarĩ na mĩcemanio mĩingĩ kũu wa gweta State House, na andũ nĩ maragĩthia gũkĩaria ona atongoria mwanya mwanya, na kũrĩ arĩa ta ithuĩ tũrarũgamĩrĩra gĩtĩ kĩa ũgavana nĩ tũrarĩ na mweke wa kwaranĩria na mũtongoria witũ Mũgathe Uhuru wa Kenyatta na Raila, Prime Minister Raila Amolo Odinga ũhoro ũcio wa Nairobi, na andũ arĩa ndĩrakĩonire kũu nĩ niĩ Kagũre, na nĩ hararĩ na Wanyonyi, na Wanyonyi arakĩrũgama na gĩtĩ kĩa ODM. No mĩario itũ ya consensus nĩ gũkorwo atĩ nĩ mũraria o mũndũ agagĩthiĩ agakĩaria rĩake. Niĩ hakwa nĩ atĩ mĩario nĩ mĩingĩ tondũ no ndĩrakĩrũgamĩrĩra gĩtĩ kĩa Kenya National Chamber of Commerce, na nĩ kũndũ ũngĩthiaga o rĩmwe na rĩmwe rĩrĩa kwĩna ũndũ ũtũmĩte ũtũtware kũu nĩgetha tũgĩteithie andũ ahũri a biacara. No ira nĩ mĩario ĩyo nĩ kuona hihi Nairobi nĩ atĩa tũkũhota gũcinda gĩkĩ gĩtĩ gĩa Nairobi tũnyitanĩte, na Mũgathe Uhuru nĩ ararĩ na gũtũthaitha na kuga ithuothe tũtingĩhota gũkorwo twĩ gĩtĩ-inĩ gĩkĩ kĩa ũcindani wa ũgavana, na koguo mwe witũ no mũhaka niwe ũgũkorwo eguo, na koguo nĩ marakorwo makĩrora polls ũrĩa andũ marauga gũkũ, no wĩ popular kũrĩ ũrĩa ũngĩ, no ũthiĩte ground kũrĩ ũrĩa ũngĩ, na wathire rĩ, na maũndũ maingĩ makoretwo makĩrora, na nĩ makĩrĩ na andũ aingĩ arĩa makĩmaheaga mohoro, ona inyuĩ andũ a mĩtambo nĩ mũkamaheaga mohoro na magakĩnyita. Koguo Mũgathe nĩ concerned atĩ tũngĩthiĩ ũguo tũrathiĩ, no tũthiĩ ũguo wone andũ arĩa angĩ a mwena ũrĩa ũngĩ nĩ megũthiĩ ũguo matũhotererie tondũ hihi o mena mũndũ ũmwe. Rĩu ithuĩ nĩ ũkũmenya tũrĩ Jubilee, tũrĩ niĩ, na hena Kagũre, na hena Kananu, na hena Tim Wanyonyi rĩu ODM, no tũkĩrĩ and Azimio tũrĩ ithuothe. Rĩu na ithuothe tũrenda gĩtĩ kĩmwe. Go consensus nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ tũkwenda tũtiganĩre nigetha ithuĩ twambe twaranĩrie, na twacoka gwĩka ũguo rĩ, nĩ megũtwĩta mũthamaki nĩ egũtwĩta rĩngĩ na o ica ikuhĩ nĩguo athiĩ atwĩre na tũkĩmwĩra ũrĩa twakĩiguana, no ngorwo tũtinaiguana, no we rĩ kana nĩ twaiguana kana tũtikũiguana rĩ, then nĩ egũgĩthiĩ arore no hihi preferred candidate wake no ũngĩhota gũka kũrora ũhoro wa Nairobi nigetha akĩre Kenyans, na ndarĩ aragweta ũndũ. Mheshimiwa, kwĩragwo handũ hena ndogo no mwaka ikiumire mwaki, na hihi gũkĩrĩ riboti kĩambĩtie kumbũka ũmũthĩ, na hihi ũrĩa ũkĩgwetetwo akorwo agĩkĩra mũkonde nĩma niwe mũrirũkia wa bendera ya ngwatanĩro thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi. Hihi ũyũ nĩ ũndũ ũmũkinyĩire, na angĩkorwo nĩ ũhoro wa mũkorwo mũkĩũiyũkia na njĩra ĩrĩkũ? Gwĩciria ũhoro wa gũtuĩka Polycarp Igathe nĩ ararũgama, ona niĩ ndawĩigua tawe, ndĩrawĩiguire hwaĩ na ndĩrawĩiguire social media-inĩ, na ndacoka ndĩrakĩwĩigua TV-inĩ akĩaria akiuga nake rĩ nĩ arenda gũcindanĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũgavana. Koguo ti kuga atĩ nĩ endũcwo, nĩ kuga we araugire nĩ arenda gũcindana na nĩ athiĩ ground na nĩ anjia gwĩka campaign ciake. Ithuĩ rĩ nĩ tuokire tũgĩka ũguo, no ithuĩ twekire mĩeri na mĩthiru, na koguo nĩ tũkoretwo ground tũrĩ ũguo ndagweta, na tũkoretwo twĩ ground, no mũndũ he ũrĩa supporters ake moĩ ũrĩa mangĩhota kũmwĩka atĩ kũmũtindĩka mbere. Rĩu niĩ hakwa njuge atĩrĩrĩ, inyuothe na thikĩrĩria anyu nĩ mũĩ niĩ nĩ thiĩte ground, nĩ mũĩ nĩ twaranĩirie na andũ, na nĩ mũĩ ndĩna supporters aingĩ mũno, na kĩama nĩ mũĩ niĩ nĩ ndĩrariũkirie kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa kĩrarĩ gĩkuũ biũ, gũtirĩ mũndũ ũrendaga kwĩnyitĩrĩra rangi mũtune. Niĩ ndĩrekĩrire billboard gũkũ guothe
ndirathie ngeragia na andu. Prime Minister Raila Odinga hindi ciothe hihi agithii ni kurari na maundu maya makuga ati guku Central kana Mount Kenya matiraiguana na matirenda hihi uhoro wake tondu memwe no ri ungi. Andu ni mathire makihorera ngoro, makihuthia ngoro ciao cikia kurituha na riu ni mamuthikagiriria na ni mamuiguaga. Uhoro ucio wothe no ithuĩ tureka twi guku ground. Koguo ri hihi uguo wauga he mundu woka aumira nguru yoka yaigĩrĩrwo metha igũrũ ri no ũraigĩrĩra nguru ĩno metha igũrũ na nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. Ngĩrĩkia njuge atĩrĩrĩ, ũmũthĩ nĩ njũĩ andũ nĩ maritũhĩirwo mũno nĩ ngoro nĩ ũrĩa maraiguire ndeto ũrĩa umĩrire, na niĩ nĩ ndaiguire ũru mũno tondũ ndeto ĩyo ĩragĩrĩirwo kuma na mũgathe Uhuru wa Kenyatta na Raila mauge ũrĩa matua, tondũ tukiuma hau hena ũrĩa hihi mataratwĩrire na koguo nĩ tũrerirwo nĩ tũrĩthiĩ mũthenya ũngĩ na nĩ megũtwĩta. No angĩkorwo mũndũ we mwenyewe ũrĩa ũroka akaheana ndeto ĩyo nĩ aheana na ndeto rĩu nĩkĩo ũrona Nairobi ũmũthĩ andũ othe nĩ maumĩrire, angĩ nĩ matetire, Wanyonyi mwena ũrĩa nĩ atetire, andũ akwa supporters me kũndũ guothe matiraigua maiganĩire, akagũre matiraigua maiganĩire. Rĩu nĩ atĩa tweka? Nĩ kũvunja tũravunja kĩama. Reke ngurie kĩũria gĩkĩ tondũ nĩ ũndũ ũngĩ ũkĩrehete wari mwari gatagatĩ ona ka arũmĩrĩri aku magĩkĩigua atĩ hagĩkĩrĩ na thĩna wa maratathi maku ma mathomo. Nĩ ngwenda ũrore kamera ĩno hiũ ũkĩmathererie na ũgĩkĩmere kana nĩma ũguo maragĩkĩigua ũhoro wa maratathi ti makinyanĩru kana nĩ ũhoro wa ma. Muthikĩrĩria nĩ ngwenda ndĩmwĩre atĩ maũndũ marĩa mũrakĩigua mũhuhu wa gũkũ nja nĩ maũndũ ma maheni na nĩ mũiguĩte maũndũ maingĩ to ma maratathi mũkaigua atĩ ngatuĩka ndĩ mũici na maũndũ mau marauma na arĩa tũracindana nao, mũkaigua rĩngĩ gwatuĩka kwĩna scandal, maũndũ mau marauma na andũ acio. Maũndũ ma maratathi maumire ona andũ aya macindanaga na ithuĩ na amwe nĩ makĩremerirwo na angĩ makĩehera. Koguo nĩ maũndũ mathondeketwo wega ũrĩa megũka nĩgetha we wĩ mũthikĩrĩria na wĩ supporter wakwa wĩigua ũhoro ũcio ndũngĩkinyanĩra. Njoke ngwĩre atĩ maratathi nĩ twaneanire kwa Jubilee Party na Jubilee ndĩngĩgũkiria ĩtarorete, ndĩngĩkũhĩtũkia ĩtarorete maratathi mau, ndĩngĩkũhĩtũkia Commissioner of Higher Education wa universities atarorete akauga nĩ njega, ndũngĩhĩtũkio. Na koguo niĩ ingĩagũire o tene na niona ndingĩathire ndingĩakorirwo ndĩna mweke ũyũ. Kĩũria gĩkĩ rĩngĩ ngwenda ũcokie na sekondi oro ĩmwe tu nĩ nĩ kwarĩria arũmĩrĩri aku arĩa magĩkĩigua maũndũ matiganĩte kwa ihinda rĩrĩ. Hihi ũrĩa ũrugarĩ wambatĩrĩte kaunti-inĩ ya Nairobi ũngĩra arũmĩrĩri aku atĩa? Arũmĩrĩri akwa ndamũthaitha reke tũhe mweke ũyũ Uhuru wa Kenyatta na Prime Minister Raila Odinga, tũmahe mweke ũyũ maarie na ithuĩ na marĩkia kwaria na ithuĩ nĩ megũcoka mamwĩre nũ mathura. No gwa kahinda gaka rekei tũhorerie ngoro, tũtige kumĩra, tũtige gwĩka ũrĩa tũgwĩka tondũ ona niĩ no njetereire twĩrwo ũrĩa tũkwĩrwo. Na koguo kahinda-inĩ gaka mũgĩe na mwĩhoko atĩ ũrĩa Uhuru wa Kenyatta ekuga na ũrĩa leader witũ wa party ya Jubilee ekuga nĩguo tũgĩtĩkĩrana nake na nĩguo tũgũthiĩ. No tũkĩrĩ na mwĩhoko onake nĩ egũkĩrora na nĩ ekũmũthikĩrĩria. Okay, thank you mũno. Asante sana.